Kaunti ya Kilifi ni ĩmwe ya kaunti iria mwena wa mũng'ethanĩro ũkoretwo ũkinyitwo mbaru muno. No ihinda-inĩ rĩrĩ ngwatanĩro ĩno nĩ ĩgũmĩirwo nĩ ihinda iritũ thutha wa kĩama kĩa Jubilee gũtabania kambĩini nene gũtigĩrĩra nĩyayũkia ũhotani. Gĩkundi kĩa atumia kĩrĩa kĩreita Wamama na Magi nĩkiugĩte nĩgĩgũtabania kambĩini gũtigĩrĩra Jubilee nĩyahotana mwena ũcio. Hatubahatishi, sisi kwetu tushaaga tukitoka. Tumeaga. Tumeamua ni sisi na Jubilee na sisi. Jubilee! Oho, nimaugĩte nĩmagũtigĩrĩra arĩa othe mararũgama na kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ĩno matongoretio nĩ Gideon Mung'aro ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana mwena ũyũ nĩmayũkia ũhotani. Viongozi Manase ndio wabaya, lakini Uhuru si mbaya. Anayo maendeleo na mimi nakubali. Mimi sijulikani lakini mahaba yangu tu ya Uhuru Jubilee. Nampenda tu. Akiaria hĩndĩ ya mũcemanio na gĩkundi gĩkĩ matongoretio nĩ atongoria a Jubilee nĩmaugire marĩ na mwĩhoko wa gũkahotana gĩthurano kĩnene. Uhuru atajenga nchi jamaa wote ni wote. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Waweru.